amukira ngeithi cia giceshinga kuma kuri ithue ria twagiuka niguo tukurehere mohoro ma bururi uyu na tugikumenyithia uria bururi watinda ukigariura muthenya wa umuthi na ni mwihoko witu wigutindia thayu twitikiria twambe tumurike matemo ma maria mari thiini wa mutamburuko witu wa mohoro. Unless we can stop the transmission right now, then it is possible that our health system is going to be overwhelmed. Maruru ma murimu wa COVID-19 gwakiriria icigo-ini itiganite cia bururi kaunti-ini ya Nairobi thibitari cikiihura arwaru. Thirikari kwanirira mitaratara iria kurumirirwo kuhurana na COVID-19 ateti makiheo mikana ya gutafania mishemanio ya kiuteti. Murutwo mwe wa thukuru wa Githungusho mwena wa Ndaragwa gukua na njireri na kiriga na kwamburura urugari muingi gatagati ka aciari. Na gucanio cia uici wa mahiũ kuhirira mwena wa Laikipia ithũiro andu eri makiuragwo na njira ya kurathwo na mishinga. Tugikinyiriria ihinda riria tugukorwo tugikuihurira mutamburuko witu wa mohoro hwaini uyu wa umuthi. Nie ngikunyita ugeni njitagwo Gathoni wa Ng'ang'a nake mutwathiriri na njira ya ciko etagwo Wagaki wa Muthoni. Itikira kunyitanira na ithue nginya riria turigikira gaturumo mohoro maitu hwaini uyu. Gutire na maririma arwaru a COVID-19 kaunti ya Nairobi kurumirira kuongerereka kwa namba ya arwaru. Thirikari ikiuga thibitari nyingi ire ihenya-ini ria kuongerera maririma ICU ari hamwe na thibitari nene ya Nairobi, thibitari wa Kenyatta na thibitari nene University-ini ya Kenyatta. Maya mokite riri kaunti ya Kiambu, Murang'a, Kajiado, Lamu na ingi riu cingirite ithabu-ini ria kaunti iria iri ugwati-ini wa gutherema kwa murimu uyu na njira nene. Gikiro kia utambia wa homa ya corona umuthi kirugameire gicunje kia 13 hari igana. Thirikari ikiruta mukana wa kuongerereka kwa namba ya arwaru angikorwo a Kenya no meguthie na mbere kuregeria mikana iria gathikitwo niguo kuhitana na king'uki giki. Kaunti ya Nairobi, Murang'a, Nyandarua, Kiambu, Kajiado, Lamu na Tana River ni gatagati ga kaunti iria igwetetwo gukorwo ari ugwati munene hari gutherema kwa murimu uyu. This observation is consistent with the projections of increased spread of COVID-19 in the month of July and August, associated with the more transmissible Delta variant becoming the dominant strain in our country. Kaunti-ini ya Nairobi gutire na itada cia kuigana kwa mukira arwaru a corona kurumirira namba nene ya arwaru aria marakinyo thibitari-ini o muthenya mari na mathina ngurani kurumirira murimu uyu. We are increasing the ICU capacity in KU, in Kenyatta National Hospital. I am aware that Nairobi Hospital is also increasing its ICU capacity by some 20 beds. We are increasing by some 28 beds at KU. But the truth of the matter is that unless we can contain it at this level, unless we can stop the transmission right now, then it is possible that our health system is going to be overwhelmed. Arwaru ngiri imwe magana mana ma 32 makomete thibitari-ini ngurani guku bururi-ini igana rimwe ria 75 mari ICU gatagati kao 41 mari macini-ini cia kuhuhia riri 82 maraheo riera nao angi 52 magithie na mbere guthurimwo ni marigitari. Thirikari cia kaunti ni ciuritio gutigirira ni cihaririirie kuigana na gutigirira o thibitari iri na riera ria kuigana. And we want to emphasize that the saving grace in most of the case management is the presence of oxygen or the availability of oxygen.
Experience in other countries also showed that those countries that had sufficient oxygen managed to save more people than those without. Maya magithiaga na mbere thirikari yugite ni kuheana mwerekera wa kana mundu ni agiriire gutukania njanjo mihiriga eri na ni njira iriku ikuhuthika kuheana njanjo iria itanyitwo guku bururi-ini ica ikuhi. We are still encouraging that those who got AstraZeneca initially, it's encouraged that you still get your AstraZeneca if you can get it. As we continue, we advise them later on how that mix and match is going to work in the country. We will not be vaccinating anybody who has been fully vaccinated with AstraZeneca and now vaccinate the same people with Pfizer. Gukinyiria riu andu milioni 1,712,550 nio marikitie kwamukira njanjo hari aya milioni 1,58,280 nio mamukirite njanjo ya mbere riri angi 642,270 nao marikitie kwamukira njanjo ya keri. Handu-ini ha Kameme TV Nĩ ngatho mũno makĩria ngina wa Wandurwa nĩ riboti ĩyo tũrĩ ciĩgiĩ COVID-19 na kũhĩtana nayo. Thirikari nĩ yongereire ihinda rĩa curfew kwa ihinda rĩtoĩkaine kuma thaa 4 cia ũtukũ nginya thaa 10 cia kĩroko kaunti-inĩ ciothe 47. Akĩrekereria ndũmĩrĩri ĩno, minista wa ũgima wa mwĩrĩ Mutahi Kagwe nĩ augĩte thirikari ũnyitanĩri-inĩ na ministry ĩno nĩ cigũtigĩrĩra mĩtaratara yothe ya kũhũrana na kĩng'ũki gĩa COVID-19 nĩ yarũmĩrĩrwo na kinyi thutha wa kuongerereka kwa namba ya arwaru a virus njerũ mũthemba wa Delta. Ica-inĩ ikuhĩ namba ya arwaru a mũrimũ wa COVID-19 nĩ yongererekete na gĩkĩro kĩa igũrũ gũkũ bũrũri-inĩ, kũrĩa rĩu thirikari yehotorete oro rĩngĩ kũng'ethanĩra na mũrimũ ũyũ gũkũ bũrũri-inĩ. Na nĩguo gũthingatithia mawatho na mĩtaratara ĩno na kinyi kũrĩ mũingĩ wa bũrũri, thirikari nĩ yanĩrĩire kuongerera ihinda rĩa curfew kwa ihinda rĩtoĩkaine kuma mathaa ma thaa 4 cia ũtukũ nginya thaa 10 cia kĩroko. Some of the presidential directives which are still in place and some new ideas. Akirekereria ndũmĩrĩri ĩno ũmũthĩ, minista wa ũgima wa mwĩrĩ Mutahi Kagwe nĩ akaĩte kuona mũingĩ wa bũrũri nĩ ũgondereire harĩ gũthingatithia mĩtaratara ya kwĩgita na mũrimũ ũyũ, na ũguo nyũmba ciothe cia ihoero cikĩũrio inyihanyihie namba ya arũmĩrĩri nginyanagia gĩcunjĩ kĩa 1:3 na gũtigĩrĩra arũmĩrĩri nĩ maiga ũraihu wa mita 1 kuma kũrĩ mũndũ ũmwe nginya ũrĩa ũngĩ gũkũ mĩkawa yothe ĩkĩũrio ĩrũmĩrĩre mĩtaratara yothe ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo nĩguo kũgirĩrĩria mũingĩ harĩ gũtheremia mũrimũ ũyũ. All forms of physical congregational worship in the country, churches, mosques and temples, be permitted as per the guidance of the Interfaith Council and the interfaith protocols that have been developed, but which in the recent past seem to have been abused. All restaurants and eateries to ensure that they operate in strict adherence to the protocols provided by the Ministry of Health. Again, there seems to have been a move backwards as far as that particular measure is concerned. Andĩkania mawĩra ma mũingĩ hamwe na kambuni cia andũ kĩũmbe ũndũ ũmwe na arĩa marĩ mabiacara-inĩ matiganĩte nĩ morĩtio kũhe kanya aruti ao a wĩra kũrutĩra wĩra mĩciĩ-inĩ, kuona njĩra ĩno nĩ kũnyihanyihia gĩkĩro kĩa ũtheremia wa mũrimũ ũyũ. Members of the public are strongly advised against self-medicating and the use of over-the-counter medicines for treatment of respiratory tract infections and to seek medical attention from qualified healthcare workers. Oho Kagwe nĩ ũrĩtie arutani kuoya mweke ũyũ mathecwo njanjo ya COVID-19 nĩguo gũtigĩrĩra arutwo othe nĩ magitĩrwo na njĩra igwete, gũkũ akĩongerera kuga nĩ njĩra njega ya kũgitĩra arutani arĩa makĩrĩtie mĩaka 58 na arĩa kwa ihinda rĩrĩ mararutĩra wĩra mĩciĩ-inĩ. All teachers are strongly implored to present themselves for vaccination against COVID-19. This is to safeguard not only the future generation by ensuring that we continue with the education in our schools.
Kuhana uguo matereba matatu hamwe na makanga ni mahetwo rutha rwa kwaga gukua muthii uria utegukorwo ehumbikite karembeko ga kanua na maniuru. Do not carry a passenger who is not wearing a mask. It's as simple as that. Maya magithiaga na mbere na ya arwaru no irathi na mbere ya batirite kuria umuthi andu 945 ni mahuritwo mukonde gukorwo marwarite murimu uyu guku bururi-ini na gukinyiri ithabu ria othe arwaru 201,954. Uhoro wa kihani ati andu 16 ni makuire umuthi rungu rwa mathaa 24 na gukinyiria namba ya aria othe makwite 3,926 kuma riria Kenya yagumirwo ni king'uki giki. Gikiro kia ugwatania riu kirugameire gicunji kia 13 hari igana. Aciari a thukuru wa muthingi wa Githungushu mwena wa Ndaragwa kaunti-ini ya Nyandarua ni marurunganire magitetia utongoria wa thukuru ucio no ni thutha wa mwana umwe wa kahi kuguthwo ni aruna ake magithaka na ona thengia wa mwana uyu kura riboti kuri mwarimu wao gutire ikinya rioirwo undu uria uramacungiriria gukua hindi iria muruto uyu aragikuire hindi iria arakihanyukitio thibitari-ini kwamukira urigitani ni aciari yake. Francis Mwangi wa Wawira niwe wina riboti no ya kieha. Aciari aya aria magukuite mathigi hamwe na ibandiko itiganite iri njira imwe ya kuonania maruru mao megie ndeto ino maugite ni kieha muno kuona mwana munini akiaga gutangikirwo ona thengia wa gukorwo ahurite riboti kuri arutani na hamakiorotereria njara murutani munene wa thukuru uyu. Kuririkana kahiga kakarani ka grade 5 thukuru-ini uyu wa Githungushu marathakaga na ciana iria ingi hindi iria araguthirwo nda yake ni mwana ungi indi thutha wa kwiyaria gutire makinya marumu maratacukirio na macungirira mwana uyu arahotwo akiinuka na kuria arakuanirwo ni arutwo aria angi nginyagia muciini kwao na mihang'o-ini ya nyina kumutwara thibitari-ini niho arahurukire. Togia ciana citu kionekane thiini wa thukuru ino ni tondu ni turahererirwo ni mwana witu na ni tuturitwo muno ngoro-ini citu ni tondu mwana witu ndanona kihoto ni tondu ararwarirwo kuu cukuru aroneire mutiro kuu cukuru na arutani itu matinoya uteithio wa mwana witu. Giiko giki gia kwaga kurumbuya mateta ma ciana ni ndeto egwetetwo ni aciari ta yake ho na makiria makiuga murigo wa kurunga na gugitira mwana hindi iria ari thukuru ukoragwo utigiirwo mwarimu undu uria matangienda ugecokera ringi na thie atweherere kwina maundu maingi muno tui na maundu maingi muno atuhinyiriirie na tui ta aciari ni gukira tukirite na riu tondu umuthi ni wakinya ri mwarimu ucio ni oirwo ikinya riria ringihoteka uguo tuheo ndawa kuu thiini wa thukuru cikorwo ci kuu na nigetha ciana citu iteithikire kuu. Thirikari okorwo ni iriganirwo ni ithuiri igiturorere maena-ini ya thukuru. Gukiri uguo marenda uthuthuria mukinyaniru wigie ndeto ino ukorwo ugitabanio na oroho ningi makiendekithia thukuru uyu ukorwo ukiheo matharaita ma kung'etherera na mogwati maria mangitonga ciana. Ithuĩ tukiria tungienda ni riri cukuru ikorwo na first aid kit nigetha riri uhoro ta ucio ungionekana ri mwana ni akuhota gucugurikirwo na ihenya. Alafu ri kindu kia negligence matige ku negligence ati o kaundu gekika matige gupuuza o haria o kaundu ogothe gekika nikoyona gitio muno. Ni ndeto ikiritwo mukonde ni munene wa borithi gicigo-ini giki Paul Saitoti akiuga uthuthuria ni urikitie kwambikwo na uria kunyitikana na ihitia ni agutacukirio ikinya ria kiwatho. Mwihoko wa aciari aya ni ati kihoto kia mwana uyu ni gigukorwo gigithingatwo na aria makunyitikana na mahitia makorwo magitacukirio makinya mahiu ma kiwatho. Handu-ini ya Kameme TV kuma itura-ini ria Githungushu mwena wa Ndaragwa thiini wa kaunti ya Nyandarua ni nani njitagwo Francis Mwangi wa Wawira. Ni ngatho Francis Mwangi wa Wawira ni riboti yo kuma kaunti-ini ya Nyandarua. Tugiikirie mwiroreri ndugetikire gutegetura mutambo ni tugukorwo tugicokereria tuthi na mbere na maria mari thiini wa kiondo gitu kia mutamburuko wa Mohoro.
Naitwa Patrick Busaka Ukido. Umecheza 3-3 kwa muda gani? Nimecheza 3-3 zaidi ya miaka 2. Yoza hivi. Yoi. Nilisikia raha kabisa. Alikuwa mwenye raha kabisa. Pikipiki tunafanya nini? Pikipiki naona nitazawadi kijana wangu mkubwa. Watu wacheze 3-3 ni ukweli kabisa. Ni rahisi kama 1 2 3. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Nĩ ũkoretwo ũgĩcaria mũgũnda ũkeyũria nĩkũ ũngĩona na thogora mwega ndũkarĩo nĩ mũtwe rĩngĩ nĩ ũndũ Ginland Housing Development Company marakũhe ofa ũkagũra na thogora ũtangĩcirĩria. Buroti cia mwena wa Kilimambogo ndagĩka 20 tu kuma Thika Town rĩu cihũrĩtwo ithanwa ũkĩenderio kwambĩrĩria 150. Mwena wa Gĩkumari o hakuhĩ na Kamakis ũrenderio na thogora wa 160 peke yake. Haha Rwambũri kilomita 8 kuma Limuru Town ũkaheo ofa ya 430. Ũkamĩtũkĩ ndũgatigĩrĩrwo tondũ ofa ĩno nĩ ya thikũ 10 tu kũrĩ andũ a mbere 20 arĩa mekũgũra cash. Kwĩgwatĩra ofa ĩno hũra thimũ kana ũcere wabici Githurai 44 igũrũ wa Lexo Petrol Station Millennium Building. No ũcere wabici citũ Thika Victory Plaza gorofa ya kana room 408 Ginland Housing Development Company Limited, where plots are affordable. Mwiroreri njitagwo wa Kabura Joseph na ruo rwimbo rwitagwo nguraro-ini na nema ni nguraro-ini cia Jesu ciatunyitithanirie na Ngai twari andu a guthira twari andu tuhu nguraro-ini cia Jesu igituma tutuike andu kuri. Ungienda rwimbo ruru rutuike skiza thimu-ini yaku no nguhewe na gitio unyite thimu yaku uhihinye *811 *229#. Origi oya thimu yaku uhihinye *811 *229#. Ni ukigwatira rwimbo ruu na Ngai witũ akũrathime. Thengio muno ni ngwenda moyo wakwa wahonokeire ngoro-inĩ cia Jesu karĩrĩra ho. Lazima. Nilicheza loto na niliposhinda 2 milioni nikachagua marafiki wangu wangapi? 4. Kila mmoja kapata 250. Cheza loto, ukishinda draw yetu ya Saturday utaambiwa uchague marafiki wa 4. Kila mmoja aende nyumbani na 250,000 alafu wewe mwenyewe upate 1 million. Inaitwa Inuka na Marafiki. Changamka, cheza loto. na ngeithi cia gicicing'a nĩ ndakũgeithia na ndakunyita ũgeni mwĩroreri wa Kameme TV mũthigi wa rũrĩrĩ. Ĩno nĩ tabarĩra ĩrĩa ĩkoragwo ĩgĩkũrehera mohiki ma kĩrĩu ma ũndũire witũ wa Ũgĩkũyũ oro hamwe na ma Gĩkũrinũ. Ngurario yao yarĩ ngurario ĩmwe nene mũno. Na tondu gukiragwo kanua kene gatinyuanagĩra muma, reke tũigue ndeto kuma kũrĩ ene rũgano. Miena na gatege gaka koyaga mbica kari igũrũ. Arĩa na gĩkinya hau tũkiuge atĩa? O mũndũ kaihũna kwao.
Tugagicokereria oro ringi uyu ni mutamburuko wa mohoro ceceni wendete ya Kameme TV njitikiria ngoro ngituma ngethi ciakwa kuri kairitu ge grade 5 gathoma thukuru wa Bridge International Academy itora-ini ria Kayole county-ini ya Naikuru getagwo Jacinta Murugi Bogua kana gakurikanite na ritwa ringi ta Karugi geithika hamwe na family yaku Grace Wanjiru na Joyce Bogua na mukingeithirie mwarimu wetagwo teacher Bena Mwangi uria mukiriganitie nyumba nake thina mbere na kwirorera ceceni ya Kameme TV tugagicokia ngatho ni unyitaniri wanyu na gugikorwo muri macambiki a Kameme TV. Tukihugukira riboti kuma county-ini ya Laikipia muthenya umwe tu thutha wa minister wa ugitiri wa thiini Dagitari Fred Matiang'i wikinyia mwena wa Laikipia ya rugongo kumana na njuragano na ngahiha gatagati ka arithia na ene migunda riu ngahiha ici no irahunjia kuria kwihiriire riu ni county-ini ya Laikipia ya ithwiro kuria andu eri marathitwo na mishinga guku umwe wao agikua kumana na nguraro ici guku ningi thukuru ikihingwo ni wagi wa ugitiri. Mwandiki witu kuma county-ini iyo Bataro wa Mwangi niwe utuhinyirie ici. Ni thabari ria tutumite nginyagia itura ria Wangwaci Laikipia ithwiro kuria riu gutwikite gitumiro kia icia mahiu riu moragite mundu umwe guku ungi umwe agitigwo na nguraro njuru cia rithathi. Turacemania na Cecilia Mugure akioha thabari ya guthama mucii gwake kuna ni umwe wa aria marakoretwo ni icia ya mahiu utuku wa gukiaira undu uyu kimucokia kunene kuona muthuri wake uragirwo na njira utayo ni icia mahiu mwaka-ini wa 2014. Marakuire ng'ombe ciakwa githaka ciothe ng'ombe cingiaumire ta milioni 1 iria ndagitigirwo ni muthuri riu haha ningi umuthi ni mokire mambirira guku gwakwa micinga iria irahuthika AK47 ni irahuthika gutharia murango M16 ni irahurwo nigetha nyumba mahura nyumba-ini nyumba iraga bata ihoire thaburia G3 nayo ni irahuthika kugoceria thirikari nigetha mahura gwatukane thigari irahura. Thutha wa kwaga mahiu kwa Mugure marekinyia kwa Muriu Mungai wa Ngugi kuria maramomorire dirisha makigeria kuingira riu magicenjia kamenyeri na kwambiriria kuiya nginyagia indo cia nyumba thimu undu umwe na mbeca. Ni wona nginya nyumba yakwa ria marekagire nginya TV gutire thimu ciakwa ni marakuire ciothe riu ukarigo nginya mbeca ukarigo andu aya marenda nginya thimu nginya mbeca ri ni andu a muhiriro ri icio ciakwa tondu wa thina uria ndina guo ri riu ndiri gia kuria ndiri gia kunyua ri ona gia kwihumba ndirainaina kuinaina ri amenya uria kundika tondu hau matuku maria ndigaritie ri ndirona twana tutu twatucucu twaka tukaigua turitwo ni hinya. Undu uyu riu ni uthararitie nginyagia mathomo riu thukuru inya ikihingwo na aciari makihita matiitikira gucokia ciana ciao gwati-ini. To cukuru uyu wiki tu uhingitwo cukuru wi haha rugongo witagwo Kabati Primary, Kabati Secondary, ungi wi haha witagwo Mirango Primary naguo ni cukuru icio ciothe ni hinge. Tariu bunduki cithirire thaa 11 ni mwana uriku e wa secondary kana e wa primary ungiroka cukuru rucine thaa 1 ati oe bagi kana wa secondary thina carokire ndi athie cukuru ndangihota. Kipkemboirono ni umwe wa ikaria guku na uria wari muthigari wa matura kana NPR agitariria ati kuma itua ria kumatunya mishinga gukinyanirio riu icia matabanagia ngero ciao matari na guoya makiya ng'ombe na gucoka gucitura githaka-ini gia Cookie Galman. Aliyesema ni nyaganywa bunduki nikiwa NPR yeye ndiye anakuja kuniua kwa sababu alipatiana bunduki yangu ikaenda ikawekwa store. Mimi mwenyewe ninakuja kukutwa na bunduki 10. Mishinga ni yacokirio na arithi ayange akabira icingi mararithia na mishinga ya weri ciande na andu acio mararithia na mishinga ciande ri no home guard ala matigirwo na mishinga aria angiri ni mikora na ikoragwo ikirithia na mishinga na ikahitukana na thigari na yukaga kugura nginya irio shopping center cia Oromoran kuria Wangwaci mena mishinga ciande. Aikaria no magwetete wirutanirio wa maabitha a borithi makihoya gicigo giki kuongererwo maabitha makiria. Riu ikaria maraikara na hahu amwe ao makiambiriria guthama micii-ini yao kumana na tharikira ici. Akorwo ni ragitera andu aria mekwa kwa naibo migunda twambe tugitirwo indo andu akwa Wangwaci na Mirango na ituro ikinya andu tugia atiriri ciigana ni ciigana. Ino niyo bicere rikuo ino ario thukuru imwe gatagati kainya irikitie kuhingwo kwa ihinda riri uguo ikari makihoya ugitiri thie na mbere na kuhandika na nigetha ciana icokererie thukuru na mathomo macokererie. Hadini Kameme TV kuma Wangwaci, kaunti ya Laikipia. Ritwa rako ni Bataru.
wa Mwangi. Tume mweno cio tuingire kaunti-ini ya Kiambu. Aikari a tauni ya Thika ni makaire thirikari kurumirira wongerereku wa ciko cia uici wa thimu na indo ingi uria wongererekete na gikiro kinene, makiria uria ukoretwo gitafanio ni ekinai aria marahuthira nduthi hari gutafania uici uyu, kuringana na amwe a aria magwirirwo ni mutino wa kuguthwo thimu ni ekinaya ya maugite ni kaundu gakoretwo gakihirira o muthenya, kuona ekinaya ya marakorwo makimenya nginya mithiire ya mundu mbere ya mamuhofanirie na gucoka gwithara. Mohoro wa Gunya niwe wina ripoti ino. Jeffrey Walunya na John Kimani arene aikari tauni ya Thika kaunti-ini ya Kiambu makoretwo magitara hathara nene iria magomeire ica-ini ikuhi kurumirira kuhofanirio ni ekinaya aria makoretwo makihuthira nduthi gutafania uici wao tauni-ini ino ya Thika na magitunywo thimu ciao mari mihango-ini yao ya oro muthenya. John Kimani ari mihango-ini yake riria aragia na thimu ari barabara-ini na kahinda ga gubucia ritho ndamenyire kuri andu eri mari na nduthi maumire na makimugutha thimu iyo. Mutino ta uria wagomeire Jeffrey Walunya uria wari na thimu ya ciringi 70,000 riria hofaneirio ni mikora ino. Na thimu yakwa yathirire haria section 9 haria between Chania Tourist na Shero, na ndaragia na thimu ngikuruka na tauni. Riu hindi iyo ngeria na thimu andu acio nduthi metagirira haria hena kabampu mwico-ini wa bampu ni hari kamwanya karia kagera maĩ makiura makahana kai kuria maroria meke atia. Nilikuwa natembea hapa nikielekea hapa, nilikuwa natembea katika hii street nikielekea pale Eton Hotel kukunywa chai ya jioni. Kwa harakati zangu bahati mbaya wale ambao kulikuwa na mtu wa bodaboda ambaye alikuwa amebeba pia walikuwa wawili, wakachukua simu yangu, nilikuwa naongea na simu, wakachukua simu yangu na wakaweza kupotelea. Nilijaribu kufuata, kujaribu kupata number plate ilikuwa imefunikwa. Area ya Mario kionereria kia ugwati munene uria ukoretwo gomeire ya Kenya mari mihango-ini yao ya oro muthenya icigo-ini itiganite cia bururi, kuria mikora iria ikoretwo ikihuthira nduthi ira mauma thutha matekumenya na kumugutha thimu kana ibeti ciao mbere ya gucoka gwithara. Wathi haria borithi makura hena Grand Tiger irathirũrũka na ukaigua hena andu marathii ati civilian thigari, no so far tiga mundu umwe ndĩronire nĩ ira aracinĩtwo mobile attacker ucio na nyonete ati nayo nĩ mũingĩ na rĩu ngwĩciria nĩ honga arorete thigari cingĩaga gwĩka ũndũ. Kutoka siku hiyo mimi kwanza nimekuwa hata nikienda pale Cascade Premium ama nikienda Eton Hotel inabidi nachukua bodaboda ambao wananijua na kuwa na uoga, kwa sababu jana walininyang'anya simu, leo sijui nini watafanya. Maybe leo watatoa uhai wangu. Mutugo uyu riu ukioneka guthukiria ritwa biashara ya ukuani na nduthi iria ikoretwo inyitirĩire mbeũ njĩthĩ ingĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Gũkũ Paul Chege ũrĩa nĩ mũtwarithia wa nduthi taũni-inĩ ya Thika akomithĩtie mũtugo ũyũ akiuga ũkoretwo mathũkĩirie wĩra wao na njĩra nene. Kwa ihinda rĩrĩ tũgĩte ũhoro wa gũkorwo tũkĩhĩtana nĩgetha tũmeherie atĩ gũthũkia rĩtwa ritũ, tũnyitanĩte na thirikari, tondũ thirikari nĩ ĩtĩkĩte tũnyitanĩre nao nigetha tuninde mikoro yo nete guthukia sector ito ya twarithia wito wa nduthi, ni tondu riria maracina thimu na nduthi ni sector ito ya nduthi marathukia. Watoka nduthi andu a nduthi ni oru, no ni kuri nduthi na bodaboda, icio ni nduthi no ithuĩ twana bodaboda. Mutugo uyu na kuri uguo nduhitukite maitho ma maabitha borithi aria maugite mari cemba kung'ethanĩra na turia nĩme aya. Guko DCI wa Thika Joseph Thuvia hithuritie ni marikitie gwikia ngono ekwirwo eria uici uyu na kuhithukia indo itiganite iria makoretwo makihuthira gutafania uici ucio riria eranĩire ni maigite maabitha borithi icigo-ini itiganite cia tauni ino ya Thika niguo kugacĩrithia ugitĩri wa mũingĩ. Tumekamata watu wawili, tumerecover baadhi ya zile vitu wameiba. Tuko na TV kadha, radio, mitungi ya gesi, na pia tukaweza kupata funguo nyingi ambazo ndo wanatumia kuvunja manyumba ya watu. Kwa hivyo ningependa kuhakikishia watu ya Thika ya kwamba usalama uko sawa. Ngirivotera Kameme TV, jitagwo Mohoro wa Gunya. Tuthumure oro ringi na nitugukorwo tugicoka oro ringi tukorwo tugikunengereria maria tugitigarĩtie thĩinĩ wa kĩondo gitu kia mohoro ma hwainĩ wa umuthi. Tuikirie na ndugagithie kuraihu.
Maretwa maku na kuria umite? Ritwa riakwa ni James Kamo, nyumite Ruiru. Niki gikureta guku thoko na haulu mu? Ugu kwa uro njukite kugira ngari yakwa ndiragurire na bei ya thi na bei ya mwanya ya ciringi 2,859. Ngari ino ya auro ni bangite kuruta wira wayo nayo wa kwendia tuthukuma na gukua indo cia gatuka ndinako. How low can you go? Ungethie thi nginya ha. Bid now. Auction ya Probox thĩinĩ wa thoko ya Haulu ĩrahingwo thutha wa wiki ĩmwe tu. Ti mweri ũmwe, nĩ wiki ĩmwe tu. Wĩgũrĩre ngari ĩno ya wĩra mũthemba wa Probox 2015 model rũciũ thaa 2:30 rũcinĩ ũgacĩrithie biacara yaku. Nĩ ũhũthũ, tũma ciringi 40 kũrĩ paybill 77892 account wandĩke kiugo ka ũrũmanĩrĩrie na bid yaku nini na ya mwanya. Bid o rĩu ũtwarithie Probox njerũ rũciũ. Nĩ ũkarĩaga maciaro ma wĩra waku. Irathimo na kũgacĩrithia nĩ igatuĩka ciaku. Mũtumia waku agatuĩka ta mũthabibũ ũrĩa ũciaraga mũno. Arĩ kũu nyũmba-inĩ yake thĩinĩ, ciana ciaku ituĩke ta nguna cia mũtamaiyũ ithiũrũrũkĩirie metha yaku. Kwamũkĩra kiugo gĩkĩ ta rũgambi rwa thimũ yaku, hũra star 811 star 393 hash. Geukia kitu kiambia triki sana. Unajua sisi wa Kenya tunajulikana kwa mbio na timu yetu ya kuwakilisha Kenya katika mbio za Tokyo, Japan imeshawasili huko Japan. Sasa wakienda huko wanashinda gold, wanashinda silver, wanashinda bronze. Lakini usishtuke. Ukiwa hapa nyumbani bado wewe unaweza jishindia gold yako 1 million Kenya shillings ama silver yako 750,000 Kenya shillings ama bronze yako 500,000. Hiyo yote ni kwa hisani ya loto. Imagine ukicheza loto ukiwa hapa home, hautaki kukimbia ndio ushinde. Wewe cheza loto, alafu tutakuwa tunakutangaza mshindi wa either bronze ama silver ama gold. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Mwiroreri ni ndakugeithia njitagwo Wakabura Joseph nie nĩ tha ndaiguĩrĩirwo tiga nĩ tha ingĩrĩo kĩara-inĩ onawe nĩ tha ũiguĩrĩirwo ũngĩenda rwĩmbo rũu tiga nĩ tha rũtuĩke skiza thimũ-inĩ yaku oya thimũ ũhihinye star 811 star 502 hash o rĩngĩ oya thimũ yaku ũhihinye star 811 star 502 hash rwĩmbo rũu rũkũingĩra thimũ-inĩ yaku. Thengio ũrathimwo nĩ Ngai. Onawe manotha waiguĩrĩirwo. Wajaya weru nĩgĩte mwene nĩ ũndũ wa tha cia mũmĩũmbi. Kuma rĩera-inĩ thĩ nyũmũ nginyagia maĩ-inĩ, bũrũri wa Kenya ũkoretwo ũhumbĩtwo riri mũnene nĩ marĩa matũrigicĩirie, no nĩ kũgĩte na mogarũrũku, ihumo cia maĩ igakundera, ũrugarĩ ũkambatĩra nacio imera cikagarũrũka. Right now the ecosystem is almost dead. Hihi mogarũrũku maya magatiga bũrũri ũikaire atĩa? Na nĩguo gũtaũkwo makĩria anyitanagĩra na gĩtaũ wa Wanjikũ oro mũthenya wa Jumamothi agĩgũthathaũrĩra maũndũ matiganĩte megiĩ marĩa matũrigicĩirie nĩ gũkũ gwa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Rĩrĩ nĩ ikereka rĩngĩ rĩa mũtambũrũko witũ wa mohoro. Mĩcemanio ya kĩũteti ĩngĩ ya mũingĩ nĩ ĩrũgamĩtio kwa ihinda
Rĩngĩ mweri ũmwe kũhĩtana na gũtherema kwa mũrimũ wa COVID-19, Minista wa ũgima wa mwĩrĩ akiuga mĩcemanio ĩno nĩyo ĩcũngĩrĩirie namba ya arwaru kwambatĩra, na nĩ ũndũ wa ũũ rũhonge rwa borithi nĩ rũhetwo wĩigĩrĩrĩki wa gũtigĩrĩra mawatho maya nĩ mahingio kaimana. Toria Gĩtaũ wa Wanjikũ aratũtarĩria thĩinĩ wa riboti ĩno. Mĩcemanio ya kĩũteti nĩ yorotetwo ta gĩtũmi kĩnene gĩa gũtherema kwa mũrimũ wa COVID-19 makĩria mũthemba wa Delta, ũndũ ũrĩa ũtigĩte thibitarĩ kũihũra na gũtiga Akenya aingĩ ũgwati-inĩ wa gũkua nĩ kwaga ũrigitani. Kĩarĩria bũrũri ciĩgiĩ mĩtaratara ya kũhĩtana na COVID-19, Minista wa ũgima wa mũingĩ Mutahi Kagwe nĩ orotete ateti nĩ gũkorwo marĩ kĩhĩngĩca harĩ haro ĩno ĩrĩa ĩthinĩkanĩtie rũhonge rwa ũgima wa mũingĩ. When you call a political gathering in a street where there are so many people and you can see the waving and what have you, it is just literally super spreading. There is no point of carrying out all these rallies and then we just follow with all these deaths, and then when the deaths come we go to the funerals and then follow with even more funerals. Kagwe oigĩte kaunti iria citabanĩte mĩcemanio ya kĩũteti nĩ ciandĩkithĩtie namba nene cia arwaru a COVID-19 ica ikuhĩrĩ Kiambu kũrĩa kambĩini cia gĩthurano kĩnini kĩa ũmbunge gĩa Kiambaa na kĩa MCA wadi ya Mogoga kũrĩa namba ya arwaru yambatĩrĩte na gĩkĩro kĩa igũrũ. An increase in cases in other counties including Kiambu, Kajiado, Lamu, Makueni, Murang'a, Nairobi, Nyandarua, Taita Taveta, and for the first time also Tana River County. Minista Kagwe ningĩ nĩ erĩte Akenya magwĩthema na mĩcemanio ĩno megũthiĩ na mbere na gũkua gũkũ ateti magĩthiĩ na mbere na mĩtũrĩre yao matekũmeciria. When you are in a hospital bed, when you are looking for oxygen, they won't be there. They will not be there with you. You will be alone. You will be gasping for breath on your own. Rũhonge rwa borithi rũtongoretio nĩ Inspector General Hilary Mutyambai nĩ mahetwo wĩigĩrĩrĩki wa gũtigĩrĩra mĩkana ĩno nĩ yarũmĩrĩrwo. Public gathering, political rallies, we are not going to have discussion of these matters. Officers takes instruction on this, including the commanders. Those meetings have already been prohibited. Mutyambai nĩ orĩtie makamanda a borithi kaunti-inĩ ciothe gũkorwo marĩ maitho gũkũ akĩũria Akenya gwĩthema na mĩcemanio ĩno agĩkorwo matikwenda gũkuruhana na maabitha a ũgitĩri. You keep yourself safe and I promise and assure you that you have no problem with police. Be in the right place at the right time. Mĩtaratara ĩno ĩronekana kũnyihia ũrugarĩ wa kĩũteti ũrĩa ũrambatĩrĩte makĩria rĩrĩ bũrũri ũreharĩrĩria gũtabania gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte. When you don't cooperate, we will use all measures to ensure that you are going to cooperate. Ciama na ngwatanĩro citiganĩte cikoretwo cigĩbanga ũrĩa cigatabania mĩcemanio kaunti-inĩ citiganĩte kũgeria kũiguithia aikia a kura gũkamanyita mbaru. Mũhiano nĩ mũcemanio wa ica ikuhĩ kaunti-inĩ ya Murang'a gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatanga kũrĩa atongoria a gĩcigo kĩa Mount Kenya maranyitire ũgeni mũtongoria wa ODM Raila Odinga. Mĩcemanio ĩngĩ ya kĩũteti ĩkoretwo ĩgĩtabanio nĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto, mũtongoria wa kĩama kĩa ANC Musalia Mudavadi, Kalonzo Musyoka wa Wiper na angĩ aingĩ. If somebody is calling for a political gathering, why do you have to go? Why do you have to go? Is it a matter of collecting money? Then collect the money and go home. You don't have to listen. So, anyway. Ngĩribotera Kameme TV, Njeta Gĩtaũ wa Wanjikũ. Borithi mwena wa Kamulu kaunti-inĩ ya Nairobi nĩ marutĩte mĩĩrĩ ya andũ erĩ thĩinĩ wa itangi rĩa maĩ rĩrĩa rĩrĩ na futi 50 na thĩ. Erĩ aya maragũire irima-inĩ rĩrĩ makĩgeria gũtaha maĩ gũkĩrĩkana nĩ rĩera maragire thutha wa gũikara irima-inĩ rĩu kwa ihinda iraihu. Kwĩrĩkanĩte atĩ arũme aya erĩ maraingĩrire irima-inĩ rĩu marĩ na mbombo ya kũhũra maĩ, na thutha wao gũikara irima-inĩ rĩu kwa ihinda iraihu mũingĩ ũragĩa na nganja ya kĩrĩa kĩngĩkorwo gĩgĩthiĩ na mbere, na nĩguo marambĩrĩirie mĩhang'o ya kũmomora na marakora marĩ akuũ. Mĩĩrĩ ĩno rĩu nĩ ĩtwarĩtwo thĩinĩ wa nyũmba ya kũiga akuũ ya Chiromo gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi. Hii ni kitu ambayo imehappen huku
kutoka morning, ilianza saa 11. Saa 11 watu walikuwa wamepatikana, walikuwa hapa nje wakiseptic, walikuwa wameingia ndani. Kuna mmoja alikuwa ameingia ndani kiateka, saindi ametolewa, ameokolewa, ametoka, lakini ameshafariki. Kuna mmoja ametolewa, walikuwa watatu, lakini mmehakikisha mbaya ilikuwa pale. Kuna wawili walipatikana, walikuwa juu, na hao wawili walipatikana walikuwa juu, hakujua kuna mwingine ako ndani. Sasa hakikisho imetolewa watu wawili, hatunatarajia kama kuna mwingine ndani, lakini tunangojea lori ikuje exhauster, ikuje vute maji ndio angalia kama kuna mwingine ako ndani hapo. Kuna mmoja wao ambaye alifariki, ndugu yake alikuwa ndani, ameingia ndani. Kwa hiyo futi ya shimo ilikuwa futi 50 kutamka chini, haiko na upana. Kuna mmoja wa watu wote hapa wametoka tu, mmoja akaingia ndani akatoa watu, lakini serikali yenyewe imeshindwa kumtoa. But sisi tunasema aje, kama kulikuwa na kazi wangeangalia huyo jamaa ambaye ameokolea watu kuingia kwa hiyo shimo. Kitu ya kwanza polisi wameshindwa kumtoa, watu wa mzima moto wameshindwa kumtoa. Ani watu ambao wamekuja tu mwenyewe msaidizi akaja akaingia ndani akawatoa. So serikali tafadhalini sana, ukiangalia kitu mkuu issue ambaye mnakuja kuangalia mali kama hapa. Hii ni kitu ambayo ilikuwa imehappen mara ya kwanza, hii ni mara ya pili. Umeona ana watu wangapi wamefariki? Ani watu watatu. So hatujui nyumba iko na mambo gani ama mwenye hii nyumba ako na nia gani. Tuelewi. Na hiyo tu hiyo ni ambayo tunajaribu kuongea. Siku ya leo ambayo imehappen huku. So serikali muangalie na mkuje mfanye uchunguzi wenu ambayo iko hapa, kuja muhakikisho. Wakaingia wote ndani. Sasa mwingine kijana mwingine ule alikuwa site. Akasema saidia. Sasa mimi nikitoka kwa nyumba nikikuja nikaangalia ndani nikaongeleza. Wakasema tusaidie, tumeenda sote ndani, saidie. Sasa kuna mtu anasaidia. Mimi nikaenda kupiga nduru. Nikaenda site za huko nikaenda kuchukua watu. Sasa ule mwingine anaonekana naye akaenda ndani. Wengine walikuwa watatu. Ni ripoti ya Kieha. Na aikari a itora ria kia Gogo riu nimekuhuthirwo ni mithire wona waki wa barabara mwena uyu warikirira. Barabara ino yakitwo na muigana wa shiringi bilioni 4 iria ciheanitwo ni thirikari nene. Riu aikari makiuga ati ona nimekuhota kumiria magetha mao na njira huthu. Wainaine wakiarie na ripoti ino. Barabara ino ya kuma kia Muthambi guthie kia Gogo nginyagia Mukinduri ikoretwo ari gitango kuria aikari a matura maya kuria makoragwo makigerera mathina maingi riria maraumiria magetha mao tauni-ini iria marigiceirie. No riu waki wa barabara ino ya kilomita 4 ni wambiriirie kuria igwikirwo rami undu uria ukinyaniirio ni thirikari nene. Tene turai na thira mwingi muno tataru kanida itu kia Muthambi na guthi no stress tibata guthikana wetha ndu wa ndoro tukiumira gwitu mwena wa gwitu mpandu wakorwo na thina muno na ningenete muno ni mwecimigwa ni gutweciria maundu mega thiini wa barabara ino. Thiini wa mwaka uyu wa kimbeca thirikari nene irekereirie kigina kia makiria ma shiringi bilioni 4 cia ukuria mwena uyu, na wona barabara ino yarikirira Kirinyaga ya gatagati gukorwo yamukirite kilomita 100 cia barabara cia rami. Na tu marikie no ni meguthie barabara ya Gatuto kuma kia Muthambi guthi Gatuto na cio kilomita ingi 4 na ithondeko ikirwo rami. Na barabara ici yathira mwena wa Kianda barabara ciothe nene iko ciarika gwikira rami na ciekiro tamu yakwa itairathira nginya miaka 3 mithiru. Na no mathi na mbere gwikira mwena wa Rwongo rami na ona gitumi kia gatumia mambe kurwa mabanini kuke roko kwina mbura nyingi muno nimekuwa magicoka nigu mariki barabara ya kuma akia Dieri guthie Kangeita guthi kwa Eliud na eko ni yarika. Ndeto ino ni yamukiritwo na gikeno ni aikari ya matura maya aria maugite riu nimekuhota kwendia magetha mao wega. Barabara ino ni gututeithia na njira nene makiria tondu nie ndani ngienda gukwira ni ati makiria muno barabara ino ona ya bingoro tondu area ino ni arimi. Area ino ni kubinguka tondu tukoretwo na thina mwingi muno tondu kuma nie njowe yathi wa baniro barabara ino tiri ya tuika ya kurimwo kana gwikirwo maramu. Oho itura riri ni rigunikite na tabarira ya waki wa thukuru wa kothi ya moko uria uguteithiriria mbeu njithi guthomera kuona kuhingura itura riri. He muradi twambiriirie wa gwaka TVET na neo Kirinyaga Central Training Institute na yaba mbere makiniana mugunda wa eka 5 na ni njokeria nditura riri ngatho muno tondu mundu ucio ni wagite na ria wonekire na thukuru kiambiriria na ni muguthi kumenya thukuru njega biu ni national ni ndathire na Ngerobe ubro barabara ino niguo nyitani thukuru iyo niguo ciani githie thukuru ikona njira ya guthiira thukuru ino turakena ni undu ciana citu rigwo ni iria itathiaga kuraya
ira mundu ni ekuthie kuraya akabinyirika ni mbeca koguo tukathiaga ba koguo mundu na tondu mwecimu waitu ni mwega muno twamwira tutirire ni gwekaga tariu ciana iria athomithagia aba ni nyingi muno na takoni atumia mangirugama. Wona thukuru uyu wa kothi cia moko warikirira mbeu njithi kuma itũra-inĩ rĩrĩa kĩa Ngũngũ nĩo megũkorwo makiunĩka na njĩra nene kuona megũkorwo magĩthomera gũkũ handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kĩa Ngũngũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kirinyaga ya gatagatĩ njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie. Na riu ni tugukorwo tugithumura oro hanini niguo tuhote gukorwo tukiingira iharo-ini citu na ni thutha wa ihinda ritari coho. Penta Mabati athondeki na endia a mabati ma kĩrĩu. Rĩu twĩna wabici njerũ haha Penta Business Center Ruiru